Good. Gatho cia mwanya muno makiria muthenya wa mothe na ngunyitogene thiini wa ceceni ya Inoro TV. Tabarira ni wonjire na uthunduri ngwiraga ndi mwonjire na mbe mweng'ang'a wa Njoroge na tukiri thiini wa mweri wa Januari mwaka uyu mwero wa 2024 na gakihoka ati maundu manyu ni maragithie magirite na muragithie na mbere mugicokagirire thiini wa mawira manyu maria mukirutaga taria munakimenyete mwaka ucio uragithirire wa 2023. Gwiraga the investor number 1 ng'ang'a wa Njoroge na umuthi nguceretie kaunti-ini ya Kiambu mwena wa Ruiru gatungana na muthuri witagwo Joyful akorwo agithondeka lockers cia mathukuru, agathondeka desk, agathondeka itanda gatagata-ini ka indo nyingi iria egutwira muthenya wa umuthi. Namba yaku SMS ni 22488 haraha Facebook ni ng'ang'a wa Njoroge undu umwe na ya Inoro TV. Riu nyingire kuo nigetha tupige story na mundu ugitwo Joyful tumenye uria mbirire na biashara nja kuretwo githii na mbere kuma riria akimiambiriirie. Very good. Bwana Joyful, how are you, sir? I'm fine, thank you. Good. Tuthie mwena uriku? Tabatire aha. Tabatire no? Binao. Kindongorie. Good. Wira hana atia? Good. Nidakinya guku kwa muthuriti Joyful intondandire na kana ketha akorwo agituheruka no rwigi biashara yake uria miambiriirie na uria koretwo igithie na mbere na agituheo na tips cigana na ciigie kugacira thiini wa biashara. Karibu sana Joyful thiini wa ceceni ya Inoro TV. Riu ndirenda ugeithie andu aitu ucoke ugitamburukie wega nigetha tukiambiririe. Ndamugeithia ndetwo Joyful wa Njohi wa Wachira ni nie mwene kambuni ya Sama Energy Savers and Technology. Tukoragwo haha Kimbo Ruiru na karibuni sana. Bwana Joyful no nyende unjire uria biashara ino wamiambiriria kiri hihi niki gia kumotivatire kumiambiriria na uria ukite ukurite nginya haria ukinyete umuthi? Wira uyu ndambiriirie mwaka wa 2010 ndi kuria Gikomba Jua Kari Shauri Moyo na ngiambiriria kwethaga wira cukuru-ini. Wira ugithie utheremete riria wira thire utheremete ni ndonire kuria ni gwakundera ni undu wa space na nirio ndokire na guku Thika Road ngioka haha Kimbo ngiona space ngikirent na ngigiaka workshop na ni ngoretwo ngithie na mbere wega tondu kuma mwaka wa 2013 ni ndambiriirie kunyitana na Equity tondu nikuo ndambiriirie ku bank ni makoretwo makihe loan ica every year na makahotithia ku expand biashara yakwa kana kunenehia wira wakwa na ukaneneha na njira nene muno ngahota gwaka indo na uingi na ndaka na indo na uingi kanyamu kara kanini ndirona ngahota guthii na mbere na kuonjorithia na nirio hotete kugura nginya ngari iria ndirathii nayo ngahota kugura pickup ona lori ya gukua indo icio ya transport. Uguo Equity ni mandutite handu haraihu muno na ku facilitate na loan na makanginyia nginya haria nginyite na no ndiagithii na mbere na ku bank nao ni mahete insurance niyo ngatagira ngari ciakwa insurance for the last miaka irathio mugwanja riu na service yao igakorwo iri njega na tukagitwarithania nao wega. Ni ugia tukiambiriria tukorwo ukiruta wira wa guthondeka furniture no nyende utaririe furniture cia ciothe mukoragwo ciri iriku kuma kiria mugithondekaga na uria hihi mugiciendagia kamutaratara ka muthemba ta ucio? Kambuni ino yakwa mbere indo iria tudira nacio muno ni indo cirakonania na cukuru na nicio furniture. Hari indo cietagwo lockers, hari ite ni tuthondekaga mariri ma gukomerwo ni ciana cia cukuru, ni tuthondekaga ite cia rutani nicio staff chairs, ni tuthondekaga metha ciao iria maikaragira staff room, ni tuthondekaga indo iria ihuthagirwo kitchen thiini wa institution cia cukuru nicio cietaga energy saving jikos. Tugathondeka metha cia dining na benches ciao
cia kuhuthira tuthondekaga lab stools na otoguo ndauga horo wa kitchen utensils iria ihũthagĩrwo kitchen tuthondekaga indo cia aluminium cia gũserve bucket cia kuhuthirwo nĩ ciana cia gũthambia kũu nja no tuthiĩte ũguo tũgathondeka nginya indo cia mĩkawa tuthondekaga mariko ma nyama mariko ma kũruga chips na nĩ tuthondekaga mĩrango na ndirica especially rĩrĩa wĩra wa cukuru wacoka thĩ tondũ wĩra wa cukuru mũno tũrutaga kuma generation ya mweri wa kenda nginya February rĩu mahinda-inĩ maya mangĩ tũhotaga kũfabricate indo ici ingĩ indo ici cia matirica mĩrango gate ngiriru na kĩndũ gĩothe gĩkonainie na indo cia welding. Ũhoro wĩgiĩ gũthondeka itĩ cia cukuru na lockers na ũhoro wĩgiĩ nginya mametha thĩinĩ wa thukuru gũthondekwo na mariko nĩ harabatara harabatara mbaũ nĩ harabatara cuma tũguo tũrakĩona gũkũ thĩinĩ wa wĩra waku na nĩ tũĩ thaa ici economy nĩ ĩritũhĩte mũno thogora wa mbaũ ũgakorwo wĩ igũrũ kuma thirikari yakĩhinga mĩtitũ thogora wa cuma naguo ũkambatĩra mũno hihi ũhotaga atĩa kũmanuva atĩ nĩgetha ũgĩkĩhonokie kĩndũ thĩinĩ wa biacara yaku na ningĩ ndũgakuithie customer mariuga mũritũ mũno wa thogora wa igũrũ wa indo ciaku. Tũgeragia gũtwarana na economy ũrĩa ĩhana no ũndũ wa mbere ũrĩa twĩkaga nĩ kwamba gwetha wĩra ũgakorwo ũrĩ mũingĩ. Twacokanĩrĩria wĩra wakorwo ũrĩ mũingĩ indo ici tũgaciaka na ũingĩ tũkarĩa kabaida kanini nĩgetha tũkahota kuona kanyamũ kega tondũ indo ici nĩ irakwo nĩ andũ aingĩ mũno ndũngĩhota kuongerera bei atĩ kũringana na economy ũrĩa ĩrathiĩ tondũ o ũrĩa economy ĩrathiĩ nawe wambata nĩ customer ũrĩaga. Tiga hihi gũsupply indo kũrĩ mathukuru toguo wakĩgweta rĩrĩa hihi wĩra wa macukuru wathira ũhingaga kambuni kana hathiaga atĩa kana hihi nĩ harĩ ũndũ ũngĩ wĩkaga gũtigĩrĩra atĩ nĩ wa sustain wĩra waku na mawĩra ma thukuru mathira? Apart na cukuru nĩ tũthondekaga indo maybe andũ arĩa mena kũrĩ kanitha nyingĩ nĩ ikoragwo na kitchen na kitchen icio nĩ marugaga hĩndĩ ya mena functions cia mohiki na maũndũ maingĩ ma kanitha tũmathondekagĩra mariko ona arĩa makĩrĩ na kũndũ kwĩna horo tũkamathondekera metha ona benches cia gũikarĩra nĩ tũthondekaga indo cia mĩkawa mariko marĩa mahũthagĩrwo mĩkawa-inĩ na no tũgĩthondekaga indo cia andũ kĩũmbe no ũbatare ũrĩrĩ waku wa cuma onaguo no tũthondekaga ũguo a part of school nĩ tũnyitanaga na institution ici ingĩ ona andũ kĩũmbe tũgakĩmathondekera indo. Wiri nĩ anjĩraga atĩrĩrĩ na iguaga gũkĩrangagwo atĩ kuona tender ya gũsupply kĩndũ thĩinĩ wa cukuru no nginya one ũkorwo hihi mwarimũ nĩ mwĩne nake kana hihi members ya board ya thukuru nao hihi nĩ arataku no convince mũndũ mĩaka ĩyo ũkoretwo thĩinĩ wa biacara ĩno ya mĩingĩ kuma 2010 atĩ kuona tender ya gũsupply kĩndũ thĩinĩ wa thukuru kana any other institution nĩ ĩkoragwo free and fair. Nake njuge ĩkoragwo ĩrĩ free and fair tondũ kĩndũ kĩa mbere wĩra waku nĩguo kwendagia na mwarimũ kĩrĩa mũno aroraga nĩ kĩndũ gĩtagwo quality na agacoka akarora delivery yaku kana nĩ ũkũhota kũdeliver na capacity tondũ rĩu hĩndĩ ĩrĩa waheo loka 200 loka icio ingĩkorwo irahũthĩra mirioni 1 angĩkorwo ndũrĩ no rĩreti mwarimũ down tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũrĩtio indo ici hĩndĩ ĩrĩa kũrehe ndũrĩhota kũrehe no korwo nĩ ũrĩhota kũrehe rĩngĩ ũkarehe me manuthu ũguo rĩu tenda ici kĩrĩa ciĩkaga wambĩrĩria gũciũtha mwarimũ athiaga akĩmenyaga mũndũ ũrĩa ũgũkorwo na capacity ya kũrehe indo ici mũndũ ũrĩa ũtangĩni let down mũndũ ũrĩa ũkũrehe quality rĩu wathiĩ wa manuva wahota kũingĩrana na arutani makamenya nĩmo meraga arĩa angĩ makerana na mũndũ ng'ania nĩ ahotaga kũrehe indo quality nĩ arehaga in time ona ũngĩmũhe indo nyingĩ nĩ akahota kũrehe rĩu hĩndĩ ĩyo rĩtua gũtha tenda yũkaga ĩburuĩte tondũ nĩ wambire kwĩka marketing yaku na indo kĩrĩa ũrendia already ndĩkĩyendetie na we nĩ ũrahota kũdeliver indo ici ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire ũguo nĩ nyamũ ĩkoragwo ĩrĩ fair acio maugaga si atĩ nĩ kĩrĩa ti fair nĩ mũndũ rĩngĩ agakorwo
ndahotete kudeliver indo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Bwana Joyfrey, tekinoronjĩ nĩ yacenjirie mũno matukũ maya tũkĩrĩ, no hinya wone mũndũ akĩrĩ na mbeca baribari, maũndũ nĩ macenjirie mũno. Hihi we thĩinĩ wa kambuni yaku nĩ mũhotete kũhĩmbĩria the new technology ya maũndũ megiĩ kĩmbeca? Nĩ tũhĩmbĩirie tekinoronjĩ ĩrĩa ĩrĩ kuo na njĩra nene mũno, tondũ ta rĩu niĩ nĩ ngũmina nginya mĩeri 2 kana 3 itarĩ ndathiĩ bengi, tondũ wĩra wakwa ndutaga kana transaction ciakwa ndĩciĩkaga through na thimũ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo Equitel. Ta rĩu Equitel nĩ ngũhota gũgũtũmĩra mbeca na no ndũme mbeca nyingĩ. Nĩ ngoragwo na paybill nĩyo tũrĩhagwo nayo indo, especially andũ arĩa mararĩha indo cia kũgũra kaci, ta andũ a hoteli, andũ a mĩkawa-inĩ, andũ acio a mĩkawa na andũ a kanitha, andũ arĩa marandiru na indo cia kaci. Hĩndĩ ĩrĩa narĩo ithuĩ tũrarĩha indo ta cuma hardware-inĩ kana kĩganda-inĩ tũkĩgũra cuma kana block board cia gũthondeka ro kana mbaũ, nĩyo app ĩrĩa ya Equity. Rĩu niĩ ona ngĩrĩha indo kĩganda-inĩ, ngĩrĩha indo hardware-inĩ, ndĩhaga o harĩa ndĩ, no namba njĩtagia cia account number ngekĩra, na no tũgĩkoragwo na paybill o ta ũguo ndauga. Na kĩamũthia tũkĩrĩki tondũ wa mahinda, Bwana Joyfrey, no nyende ũnjĩre gũkorwo wĩ thĩinĩ wa biacara ĩno kwa mĩaka mĩingĩ kuma mwaka-inĩ wa 2010, ũhoro wĩ gũthondeka indo thĩinĩ wa jua kali, the jua kali sector, hihi kũringana na experience yaku, no uge sector ĩno hihi nĩ ĩrahatĩrĩrio nĩ economy ĩkanyihanyiha kana nĩ kwandandũka ĩrandandũka? And 2, no nyende warĩria na kaitũ arĩa mararĩkia thĩinĩ wa mathukuru ma secondary na ningĩ ona megiĩ university na kũrĩa kũngĩ, hena mweke mangĩona thĩinĩ wa sector ĩno ya jua kali? Nĩ wĩra ũkoretwo ũkĩambatĩra na njĩra nene mũno, na thĩna ũrĩa twĩ naguo mũnene mũno nĩ anake arĩa mekuo kana the youth makarega kũruta wĩra wa moko, rĩngĩ na rĩngĩ nĩ kũndũ matarenda kũnoga, makahĩmbĩria wĩra wa karamu mũno. No tekinoronjĩ ĩno ya moko nĩ tekinoronjĩ ya bata mũno, na rĩrĩa rĩothe tũrĩ gũkũ thĩ, indo icio nĩcio andũ aingĩ mahũthagĩra. Ũguo indo icio nĩ irabatara andũ a gũcithondeka, na nĩ wĩra wĩ mbeca mũno ũngĩũhĩmbĩria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ ta rĩu niĩ andũ arĩa nyandĩkĩte ndĩmarĩhaga na piecework, na piecework wahota gũkora mũndũ a day no athũkũme nginya 3,000 mũthenya. Ũguo mũndũ ũcio na no athũkũme mbeca nyingĩ gũkĩra mũndũ ũrĩ obici, tondũ guoko gwake, ihenya rĩa guoko gwake nĩruo gũgũtũma one mbeca, na one mbeca na njĩra nene. Ũguo niĩ ũrĩa ndingĩ urge kana ũrĩa ndingĩ yũkia youth na kũmera nĩ maiyũkie kothi cia moko na njĩra nene mũno, na metĩkĩre kũnoga, tondũ wamenya kothi ndũrĩ hĩndĩ ũkahũta, na wĩra ũcio ndũrĩ hĩndĩ wagaga. Wĩra ũcio ũkoragwo ũrĩ mũingĩ, ona nĩ andũ magaga, ona to wĩra wa gũcina, nginya ona wĩra wa plumbing, wĩra wa thitima, nĩ gũkora mũndũ nĩ aretha plumber ndarona, kana ona ũrĩa wona plumber nake arĩ busy. Ũguo nĩ mawĩra mau ma moko no anji youth magerie mũno kũmathoma, magerie gũthiĩ technical, na nĩgetha ona wĩra ũyũ ũgĩe na aruti a wĩra, tondũ nĩ wĩra ũngĩhe andũ mbeca na mahote kwĩtũria. Good, thank you mũno Bwana Joyfrey nĩ tondũ wa wĩra waku mwega ũrakĩruta gũkũ mwena wa Kimbo Rũirũ. Nĩ twathoma maũndũ maingĩ megiĩ biacara ĩno, hau wahutia mũno ũhoro wĩgiĩ tender, atĩ ĩkoragwo ĩ free and fair. Ngwĩciria hau nĩho hena kĩ. Asante sana, na ũthiĩ na mbere na kwandĩka anake aingĩ nĩgetha nao magĩthiĩ makĩonaga mũgate wa oro mũthenya, ona ningĩ thĩna wa kũigua atĩ gũtirĩ mawĩra nĩgetha naguo ũkĩo gĩthirĩte. Asante sana Mr. Joyfrey. Mũrori ngwĩciria nĩ wakĩigua twagĩtarĩrwo nĩ Bwana Joyfrey kuma oro mwaka wa 2010 nĩguo ambĩrĩirie biacara ĩno, agoka kũrĩte, rĩu nĩ andathũkĩte, waikia maitho nĩ ũkuona rĩu ona nĩ arakĩheo tender thĩinĩ wa macukuru na kũndũ gũtiganĩte nĩ tondũ wa kĩo thĩinĩ wa wĩra wake. Itanathiĩ bureki, hihi ndiũĩ kana nĩũĩ atĩ sector ĩno ya jua kali mwaka-inĩ mũthiru ĩracangĩire ũtonga wa bũrũri na gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ 100, nĩyo twĩtaga GDP. Ndũroĩ, rĩu no wamenya. Rĩu no tũmaĩ ngũnyua, nĩ ndĩracoka oro rĩu twĩna Dr. Stephen Gaciĩ.